not the moment wathia the moment waikara rĩngĩ ithari makana mathaa merĩ kigo kĩu gĩtigũkorwo na effect kũrĩ we. Amen. Na rĩrĩa riũa rĩoka kana mathĩna moka ũkarekia Ngai ta ngima hiũ, ũkarekia Ngai ta kĩndũ kĩhiũ woire, kigo kĩu ũrĩa ũkĩoire, no rĩrĩa mathĩna moka ũkarekia o rĩmwe. Koguo mũndũ ta ũcio, ngoro ya mũndũ ũcio ĩragerekanio na mbegũ ĩrĩa yagũire rũnyanjara-inĩ kũrĩa kwĩna gatĩri kanini. Koguo mbegũ nĩ ĩgũkũra, no nĩ ĩgũkũra mahiga kũu thĩ, koguo ndĩgũthiĩ na thĩ. Amen. Na yaga gũthiĩ na thĩ rĩ, koguo ndĩkwĩhanda wega. Na rĩrĩa riũa rĩgũka, riũa rĩoka, that seed or that plant is going to wither. Koguo kũrĩa andũ tũkoragwo kanitha-inĩ kana ona kũu nja, tũiguaga kiugo kĩa Ngai na gĩkaingĩra gũtũ gũkũ, no within a moment gĩkaimĩra mwena ũyũ ũngĩ, kana mathĩna moka kiugo kĩu twakĩigua twakorwo tũcanjamũkĩte na tũkaigua nĩma tũrĩ ahonoku na tũkaigua nĩma nĩ tũrerirĩria Ngai ũyũ. No rĩrĩa mathĩna moka, rĩrĩa mĩnyamaro yoka nĩ ũndũ wa kiugo, rĩrĩa Saitani oka gũkũgeria, kaũndũ kanini goka ũkariganĩrwo nĩ Ngai waku. O ta ũrĩa Pastor Maina atwĩra, nĩ tũretĩkia ũrĩa Ngai ũrĩa ũtũhotanagĩra kana Ngai ũrĩa ũhonagia mĩrimũ ĩmwe, Ngai ũrĩa ũhonagia mĩrimũ ĩrĩa mĩnene, kana tũkorwo tũgĩclassify Ngai tũkona no ahonie mĩrimũ ĩmwe no ndangĩhonia ĩngĩ. Twakorwo na ũhoro ũcio wa gũclassify Ngai, tũkona nĩ Ngai ũngĩhota maũndũ mamwe, no mangĩ rĩ tũrahũthĩra kĩũmwĩrĩ. Tũtiretĩkia atĩ no ahote gũtwĩkĩra maũndũ macio na maũndũ manene marĩa akoretwo agĩtwĩkĩra kana tũkona agĩkĩra andũ. Amen. Koguo tũmenyerere ngoro citũ, tũtigae gũkorwo nĩ twĩ mbegũ kana twĩ tĩri ũrĩa ũhana rũnyanjara-inĩ rũrĩa wĩna gatĩri kanini. Koguo kiugo kĩa Ngai rĩrĩa gĩoka thĩinĩ, rĩrĩa twakĩigua gĩtirakora tĩri mwega, gĩtirathiĩ deep. Amen. Haya, tĩri wa gatatũ nĩ ũrĩa mbegũ ciaikirio kũndũ kwarĩ na mĩigua, na rĩrĩa ciakũraga rĩ, mĩigua ĩno ĩgĩthecanga mbegũ, ĩgĩthecanga mĩmera ĩno. Koguo mĩmera ĩno ĩkĩaga gũkorwo ya gũkũra ĩna njĩra njega na ĩkĩwither away. And unfortunately, haha nĩho the most Christians tũkoragwo haha mbegũ ĩno, tĩri ũyũ ũrĩa wĩna mĩigua. Kiugo kĩa Ngai nĩ tũkĩiguaga na gĩgatũkenia. We believe in the gospel. Amen. We believe, we want, or we live, not we want, we live according to the gospel. No, maũndũ ma thĩ nĩ mokaga magatũtaha. Twakorwo in pursuit ya maũndũ ma thĩ, pursuit of worldly pleasures, pursuit of maũndũ maitũ enyewe, tũgakenio nĩ maũndũ ma thĩ gũkĩra ũrĩa kiugo kĩagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩakĩka nĩ kiugo. Tũgakorwo maũndũ maya ma thĩ, the lust, the pleasures, icio nĩcio mĩigua iroka ĩgathecanga ngoro citũ. Yes, kiugo nĩ tũraigua, we are living according to the gospel. No maũndũ ma thĩ magakorwo nĩ twĩna maũndũ ma thĩ maratũingĩra mũno na magatũma tũgatigana na ũhoro wa Ngai, magatũma tũgatiga gũbuata njĩra cia Ngai fully. Tũgakorwo twĩ andũ tũrataganĩria, kũgũrũ kũmwe kwĩ twakorwo twĩ kwa Ngai na gũkũ kũngĩ gwĩkũ gwĩ thĩ. Na rĩu gũkũ gwĩ thĩ rĩ nĩ mĩigua ĩmwe na ũyũ. So the moment kiugo kĩa Ngai tũrakĩigua nĩ kĩrakũra mwena ũyũ, no kĩrakũra amidst kwĩna kĩ mĩigua ĩrĩa ĩ mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ nĩ ũrenda maũndũ ma thĩ, nĩ ũrenda kĩ. Koguo kiugo gĩkĩ gĩtirĩkũra wega thĩinĩ waku tondũ mĩigua nĩ ĩra affect, nĩ ĩroka ĩgĩthecete, koguo gĩtigũkũra na it's going to wither away. But I thank God because he's a sustaining God. Na hena tĩri ũngĩ mwega Ngai akoretwo ahete andũ, na tĩri ũyũ nĩ tĩri ũrĩa mũnoru. Na o ta ũrĩa Jesũ oigire atĩ mbegũ imwe ikĩgwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, na ciagwa thĩinĩ wa tĩri ũyũ rĩ, igĩtuĩka cia kũgĩa na maciaro mega, na igĩciara maita 100, igĩciara maita 60, imwe igĩciara maita 30. Bado aya no andũ mendũ kanitha-inĩ na mena tĩri mwega, mena ngoro njega mũno, ngoro ciraigua kiugo kĩa Ngai, na icio nĩcio ngoro Ngai arenda. No thĩinĩ wa andũ acio rĩ, kwĩ arĩa magũciara maita kĩ? Kwĩ arĩa magũciara maita
igana, kwaria maguciara maita 60, kwaria maguciara maita 30. No tĩri ũcio nĩ kĩ? Tĩri ũcio nĩ mwega, nĩguo Ngai arenda. Koguo Ngai arotũteithia tũkorwo twĩ tĩri ũrĩa mũnoru, tĩri mbegũ ya Ngai yagwa hori ĩgatuĩka mbegũ ya gũkũra, ĩgatuĩka mbegũ ya gũcangarara, tondũ Ngai atwĩtire, Ngai ndatwĩtire o ũguo tu. Amen. The Bible says that he chose us first. Tithe twamũcagũrire, nĩwe watũcagũrire. Nĩ atũĩ ona tũtabometwo nyũngũ-inĩ itũ ya maitũ. Before even we were formed in our mother's womb, nĩ atũĩ. Ngai nĩ oĩ o ũmwe witũ. Nĩ atũĩ na marĩtwa. Amen. Koguo ona agĩgwĩta rĩ, na agũcagũrĩte rĩ, ndagũcagũrire o ũguo tu. He chose you for a reason. And he chose you to bear fruit. And the fruit that the Lord wants you to bear is the fruit of the Holy Spirit. Amen. Now, I think it's John 15 or 14. Abide in me, and I will abide in you. You abide in me, uria kihonge gikorwo kinyitithanitie na muti, twinyitithanie na Jesu. Amen. Nigetha tukorwo turi andu aguciara matunda mega. Amen. Koguo muthenya wa muthi is just gugaga kamwira nyanjete ne ngugete ati kigo kiria to Ngai andithite gucia ni kigo gia maundu maria mothe makwa ri uiro ri wothe ukurutitwo kigo tuiguite kiumo giago kigo giki kiuma gia andu twicuranie ngoro-ini citu tumenye atiriri ngoro citu ri ni tiri muthemba u twitiri uria mumu ri ona twitiri uria wa hard place, twitiri ya rocky place, twitiri uria kigo kia Ngai kiroka twina meigua thiini witu kana twitiri muthemba uria mwega. Amen. Ngai arotuteithia, arotutungatira, atuteithia kugia na ngoro njororo, kuroria ngoro citu na tukamuhoya agatuhe ngoro cia kumwenda na kumwenda makiria, atuhe ngoro cia ku desire kigo giake na kigo giake thiini witu gigakura, o ningĩ na tukahoera andu aitu aria matahonokete, aria matoi Ngai, to ni makigo kia Ngai kiratwira ngoro ici ni nyingi, icio ni mithemba ena. Koguo kwa gukorwo andu amwe aitu ngoro ciao ni kigo kigwagira on a hard place, on a rocky place. Amen. Ko tuhoe Ngai amateithio nao nigetha riria kigo kia makinyira gigatuika ya kumacenjia, gia gucenjia miturire yao, na kigo kiu gatuika gia gukura thiini wao, nao magatuika gukorwo magiciara matunda mega na matunda mwa Mwathani. Mwathani amurathime na amwike wega, na thina mbere kumutungatira tondu Ngai mwega, tuthina mbere kumwihoka because he is a good Lord. Amen. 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 Ngai amurathime na amwike wega. Bwana wetu asifiwe. Amen. Ngai akurathime my brother, micigo icio njega watwarĩria, na twakena nĩ gũtwarĩria na gũtwarĩria na gũthagathaga ngoro citũ. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra arĩ na arĩa ithe witũ, you are responsible of your heart. Mwathani agocwo. We nĩwe responsible ya ngoro yaku, ũrĩa ũngĩenda gũikara na ũrĩa ũngĩenda gũtũũra, we nĩwe responsible. Mwathani agocwo. Ũngĩenda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kũrĩmĩra ngoro yaku na kũmĩkĩra thumu nĩgetha kiugo kĩa Ngai kiona kĩario gĩkagĩa handũ thĩinĩ waku, we nĩwe responsible. Na arĩ na arĩa ithe witũ, Ngai arotũteithia. Ciugo icio nĩ ciugo nene na ciugo cia gũtũteithia mũno. Koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩyũrie harĩa ũrũgamĩte, ndĩyũrie harĩa nũgamĩte, kana rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩoka nĩkĩonaga handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ tondũ tũrĩa ndaigire hwaĩ, mahinda maya nĩ mahinda maritũ mũno. Andũ matiretĩkĩra gũtongorio nĩ Roho wa Ngai, mũndũ arenda gũikara o ũrĩa ekwenda. Naguo kiugo kĩa Ngai gĩoka gĩkaga handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na nĩkĩo kĩratũma mwana tũtirĩ na kanitha wa Ngai ti mũrũgamu, andũ a Ngai ti arũgamu, nĩ tondũ matirarereka na matingĩheka ũhoro. Na nĩguo ngwĩraga Mwathani atũteithie, andeithie, agũteithie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ,
nigetha kiugo kia Ngai kĩgĩe handũ thĩinĩ waku. Tũheagwo nĩtũhunjĩirio tũkerwo maũndũ maingĩ manene mũno. No wonaga ona mũndũ ũgĩcoka kũmũria mũhunjĩirie atĩa kana kanitha ũkũhana kuma kwega mũno. No wamũria ũrĩa mekũhunjagĩrio ona ndangĩririkana kũhunjirie atĩa. No kuma kwega mũno. Amwe mũhunjĩirie atĩa ona ndacoka kũririkana. Nĩ tondũ kiugo gĩũkire gĩathiĩ. Onawe matinaigua gĩtinaingĩra handũ. Koguo nĩngĩgũthaitha ũthaithe wĩre ngoro yaku harĩrie ngoro yaku nĩ tondũ we nĩwagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera ngoro yaku. Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ kũrĩ na ũgwati harĩ na harĩ Ithe witũ. Na niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera gũkinyia hau. Na Ngai wa muoyo amũrathime inyuĩ mũkire. Ngai wa muoyo amũrathime na rekei harĩ na harĩ Ithe witũ ta ndĩmwĩraga rekei tũikare harĩ Ngai tondũ gũikara harĩ Ngai hatirĩ na hathara. Bwana wetu asifiwe. Ninyonete Ngai arĩ mwega thutha wa gũikara harĩ we nĩatwaranĩte hamwe naniĩ akandungatĩra na akandeithia. Bwana wetu asifiwe. Koguo rekei tũikare harĩ Ngai. Rekei tũtũũre harĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ngai arogũteithia. Ngai arogũtungatĩra. Harĩria ngoro yaku. Ĩra Mwathani nĩngwenda gũgũtũũrĩra. Nĩngwenda gũtũũra tondũ harĩ Ngai hatirĩ na hathara. Harĩ na harĩ Ithe witũ. Rekei twende Ngai. Rekei tũcũthĩrĩrie Ngai. Ndĩrona Spanish mambĩrĩirie gwĩka mbatu iria ciao. Aingĩ mũno matirĩ na mask. Makenete. No ithuĩ twĩ na guoya ũtaramenyeka nĩ wake. No matirĩ rũu. Ngai witũ arotũteithia. Ũrona andũ me mũciĩ maikarĩte o ũguo makenete mũno. Kana nĩũthiaga mask na nĩũthiaga mũciĩ na mask. Ithe wa Cikũ. Wathiĩ waruta wĩra na kũu nĩũthiaga na mask. Ĩĩ ndũtindaga na andũ. Ũraya gũthire. Andũ na ithuĩ kĩmũrimũ gĩkĩ nĩkĩraringithia nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Ũrona mũthuri akarwara mũtumia ndeneka atĩa. Ndenarwara. Ũkona mũciari nĩarwara. Ciana itireka atĩa. Ũkona nĩ kĩmũrimũ nĩ kĩndaimono gĩtaramenyeka nĩ kĩndaimono kĩa mũthemba ũrĩkũ. No Ngai nĩegũtũteithia. Mwathani agocwo. Nĩ virus ĩtaramenyeka ĩikarĩte atĩa. No Ngai nĩ mwega. Mwathani agocwo. Rekei twĩhoke Ngai. Rekei tũikare harĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ithe wa ithera tũhorere nĩgetha tũrĩkie. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani Ngai witũ. Ũkaga ũgatwarĩria Ngai witũ na kiugo gĩaku Ngai. Nĩgetha ũtũthagathage nĩgetha Ngai witũ Jehova. Mũthenya ũrĩa ũtuĩte tũkagaya ũthamaki waku Ngai. Gũtikanagĩe kĩndũ gĩkagiria Mwathani tũingĩre Jehova. Mũthamaki mwega thengio nĩ ciugo icio watwarĩria nacio Ngai. Mwathani to kwaria tu Ngai witũ twaigua. No nĩ twaigua he ũndũ ũratwarĩria mũthamaki. Na rĩu Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tũgũkũhoya Baba. Roho Mũtheru ũrĩa arĩ mũthomithia witũ na nĩwe mũtũtari atũme ciugo icio cirikĩre thĩinĩ wa ngoro citũ. Mũthamaki nĩ tũkwenda gũkinya igũrũ, nĩ tũkwenda gũcenjia Ngai. Ona kũrĩa Mwathani tũtararĩ na hinya Ngai. Tũrakũhoya Mwathani hinya ũcio twĩkĩre Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte na watũthurire tene Mwathani Ngai. Baba tũtikakorwo tũrutĩte wĩra ũyũ wa tũhũ mũthamaki. Kũrĩa twaigire nĩ twagwĩtĩkia mũthamaki na tũkiuga Ngai witũ nĩ twahonoka Ngai na nĩ tũkwenda Jesũ atũtungatĩre ngoro-inĩ citũ. Ũndũ ũcio Ngai witũ ũkamenyekana rĩrĩa Jesũ ũgakorwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa gũtuanĩra cira Mwathani witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Cũthĩrĩria Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ andũ aingĩ Ngai matururĩte mũthamaki. Matiramenya nĩ kũ megũthiĩ Ngai. Matiramenya nĩ ha mangĩhutĩrĩria Jehova. Hĩndĩ ithuĩ Mwathani nĩ ũratũmenyithia Ngai. Na ũgatuonia atĩ we nowe tu Ngai witũ. It's all about you, O Heavenly Father. Tũrakũria atĩrĩrĩ Baba. Ũtũme Ngai witũ ngoro citũ Jehova ituĩke nĩ icio ciagũire tĩri-inĩ mũnoru. Mbegũ icio ciagũire tĩri-inĩ mũnoru. Mwathani nĩ twakũhoya Jehova ũtũtungatĩre Mwathani. Ona tũgĩcoka mĩciĩ Mwathani Ngai. Arĩa tũtigire mũthamaki Ngai. Twamera kiugo Ngai witũ ngoro ciao icenjio na icenjeke mũthamaki mwega. Nĩgetha Ngai witũ ũrĩa watwĩrire mũthamaki ũyũ nĩ witũ
na ciana citũ Mwathani gũtuĩke guo Ngai witũ. Mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũtwĩkĩte Mwathani Ngai ona ihinda rĩrĩ rĩa mĩnyamaro ĩno Ngai. Nĩ tũrona ũrĩa ũtwĩkĩte mũthamaki, nĩ tũrona ũrĩa ũtũtungatĩire Ngai, nĩ tũrona Ngai guoko gwaku igũrũ rĩa andũ arĩa wendete Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro ithuĩ, tũma kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtuĩke kĩama na gĩgatuĩka gĩa gũtũkinyia kũrĩa Ngai witũ Jehova twetereire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Mwathani Ngai, ona rĩu tuoka gũkũ Ngai Mwathani kanitha-inĩ Jehova, Saitani eciragia tũtigũka Mwathani, nawe nĩ watũcokia rĩu Ngai witũ, na no ũgũtũcokia rĩngĩ na rĩngĩ Ngai. Ũrĩa tũrahoya Mwathani nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wanaikarĩra itĩ ici Ngai Mwathani nĩ ũkũmũcokia Ngai Baba, nĩ ũkũmũcokia rĩngĩ Ngai, nĩgetha ngwatanĩro ĩyo Ngai Mwathani ĩmate na ĩtuĩke ya gũteithia ngoro citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu nĩ twahumbĩra mũndũ wothe wĩ gũkũ Ngai na thakame yaku Jesũ, atĩ Ngai Mwathani gũtirĩ ngoma na ĩmwe gũtũinainia Baba o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ ũtũhete hinya Ngai, na ũgatũhe hinya kũrĩ hinya wa thũ itũ, na ũgatwĩra Ngai Mwathani harĩ andũ makomanĩte erĩ kana atatũ, kĩrĩa makoha thĩ gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo kũu igũrũ Ngai. Koguo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai, atĩ kĩrĩa Mwathani tũkuoha Ngai, already you bind it in the name of Jesus. Na kĩrĩa makohora Ngai nĩ ũkĩohorete onawe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu nĩ tuoha ngoma ĩno ya mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We destroy the root of it in the name of Jesus, and even in effect we destroy it right now in the mighty name of Jesus. We lose good health. This is our opportunity to have good health. Yes, we are Lord. going to have good health. We are going to be protected by our Father. Nĩ egũtũrangĩra, nĩ egũtuonereria njĩra ya ũrangĩri ũrĩa wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa tũrathinĩkanĩtio Ngai, ngoma aratũthinĩkanĩtie nĩgetha tũthithĩkange, nawe ũroka ũratuoya na igũrũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ ona tũkiuma haha Ngai twĩna ũmĩrĩru atĩ Ngai nĩ ũgũtũrangĩra na nĩ ũgũtũmenyerera na nĩ ũgũtũteithia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ na ciana citũ, ithuĩ na andũ aitũ, ithuĩ na arata aitũ, nĩ ũgũtuonekanĩra Mwathani, nĩgetha andũ aingĩ moke Ngai witũ gũgũcaria Mwathani. Marora ũrĩa Mwathani ũtwĩkĩte, makoiga nĩ mekwenda Ngai ũcio ũtwĩkĩte ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakũgoca na twagũkumia Ngai, rathima Ngai witũ Reverend witũ, muonekanĩre Ngai na nyũmba yake Mwathani, rathima nyũmba yake gũkũ na kũrĩa mũciĩ Kenya Mwathani, muonekanĩre Ngai. Ũyũ nĩ wĩra araruta Ngai, ũrĩa ũmwĩtĩire Ngai na wamũrehire thĩ ĩno arute wĩra ũyũ. Kĩmuonekanĩre, back him up, oh Father, back him up, oh Jehovah, in the name of Jesus. We thank you for Pastor Maina. Thank you for each one of us, oh God, who is speaking the word of God with boldness, knowing that our God is alive and our God is still fighting for us. You will fight this battle, O King of Glory. As you did fight for Gideon, you will fight for us. Gutiramakania na mbere roka Ngai, no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ Ngai, ona namba nyinyi, we are going to bring many into the kingdom. We thank you, Father. We worship you. We give you the honor. We give you the glory. For this we pray, believing and trusting in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Itire no theri arĩa maragia na kanua na ngoro-inĩ ti